Yekeno kia mudu wa wadhe ni kugia na hadwa geta mushie, na rerea mudu wa tunyo kithio gekeno geke, ni odo shuga gireria kwa biriria muturire weru, hatari na muhioko kanania kaya na geikaroge ya kerege. Kure famiri makiria magiritha tu iturainiri ya GEMA estate mwena wa Gilgil no wikara na hauna keha, kurumirira waki wa reli utanyitwo gutwarithio na mbere guku, kuona reli ni rahitukira cikaro ini ciao, odorio gucungiriria mahamurithio guku matari na uma kana ni mekurihwo, kana ona kuona kundu kungi mangita mucii. Kuringana na Aikari aya, makiria mae kamagana meri ma mirongo ena nicio thirikari irabatara hari waki wa reri ino, na angikorwo ni uguthii na mbere, undu uyu ni uramekira kieha, kuona riu mari ugwatini wa gutunyukithio cikaro ciao na migunda yao. 24 kilometers times 10 acres. Iyo ni 240 acres. 240 acres, hesabu eka tano iko na 40. So 10 is kona 80. 80 times 240. Hizo ni ploti ngapi? Kwa sababu zote tumekata kata kwa barabara. Sini milioni. Nikitaka kujenga nilicholewa plan. Nikapeleka bado kwa serikali. Hakuna mali niambiwa najenga kwa reli. Surely tutaenda wapi watu wa GEMA? Sasa kama mimi niko nimeanza kujenga, siwezi jenga because I don't know what will take next. Akiari arena kiha keige, murugamiriri wa gikundi kia dini ya Gĩithĩramu mwena wa Gilgil Ali Karioki, atarĩirie ũrĩa marũmĩrĩire makinya mothe harĩ kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku, no rĩu maraikara na guoya, mĩoyo ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ endia a mĩgũnda, oho makĩhinyĩrĩria atĩ mĩaka ya hau kabere, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhamũrithia andũ itũũra-inĩ rĩrĩ na kũmatiga matarĩ na ũikaro, gũkũ mĩhang'o ya thirikari ĩgĩtwarithio na mbere. GEMA ndio walituuzia. Na wakituuzia tulifanya search, tulifanya utaratibu wote ambao unastahili wa kiserikali. Hawa ndugu zetu wataenda wapi, watafanyaje, na kile kilichokuwa nacho ndicho hicho wametumia kununua ardhi. Hawana njia ingine. Sisi hatutaki matisho, na hiyo watu hatutaki tena, na wasikuja kwa mashamba yetu, na tunasema hivyo. Leo tunaambiwa ya kwamba watu wote ambao wako kwa reli wataondoka. Swali ni je, hiyo reli iko wapi? Agekira ndeto ĩno mũkonde, munini wa kamishona Willy Cheboi ni ahete Aikari aya mwĩhoko, akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũhamũrithio kuma gĩikaro gĩake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthui.